Ũtungata thibitarĩ-inĩ cia kaunti ya Machakos nĩ wĩrĩgĩrĩirwo kũgacĩra thutha wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kwamũkĩra indo cia ũrigiti cia makĩria ma mirioni 30 kuma kũrĩ kambuni ya gĩbũrũri ya Maltesa ya bũrũri wa Ngeretha. Akĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio ũyũ, gavana wa kaunti ĩno Wavinya Ndeti augĩte macini ici nĩ igũteithĩrĩria gũthara mĩoyo ya andũ o hamwe na kũgacĩrithia motungata thibitarĩ-inĩ. Handũ-inĩ hake mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Maltesa augĩte nĩ mekiranĩire ngirimiti na kaunti ya Machakos nĩguo kũrutithania wĩra hamwe itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia motungata ma ũrigiti. With the support we have received today from Malteser International and the German government, we are able to provide more medical support to our patients and reduce further the need to transfer them to other facilities within our county or outside our counties. Of course goes both ways, so we really look forward also to the commitment of Her Excellency, but also the entire health team in the county, all the first responders, you the citizens, who are usually on scene first, and we really look forward to improving the